nina manyangwata Nuwe inyagwa Nuwe mwendwa wakwa Mata inga iya kuadima Nuwe inyagwa Na nuwe mwendwa wakwa Mata inga iya kuadima We wakwa Wanja iye munini mata Susana Wande anginya nena Wande iye munini mata Susana Wande anginya nena Brother Kidome Na sister Monde ne mote sianiwe Unguado mwaneza Nililikana undu wanda basi zila na ikana Yuningu wona nani ningu weki ya mami Nililikana undu wanda basi zila na ikana Yuningu wona nani ningu weki ya mami Kuambia sani Ndiyo suite vina Eyo mesisu wa mwendo kona nesa Newambia boy Ndiyo suite vina Eyo mesisu wa mwendo kona nesa Mwana kwa Wanje yene munini mata Susana Wande anginya nana Wanje yene munini mata Susana Wande anginya nana Ado arose nego getumukita kido getagwo dereti nena mona makirie by the way kure ngenda-ine ya mutumio murake yumiririe na arakiuga ati ni aragikaya ni gutiganirio ni ciana ciake na umwe wa ciana icio akauga akoragwo akiri muini munene muno makirie thiini wa bururi witu wa Kenya dereti ere tumurite gaheha kure mwena wa online ado makakorwo ni maregayania ona reactions igakorwo citekuhanana because kuri na andu aria marakirugama na makauga ati muciari ni abatie kuroro which is true kwina groove ingi nayo irakiuga mundu ndabatie guthie gukorwo agika interview muciari wa mundu atoritie na ne kuri angi nao mararugama na ciana na makauga aciari thiko ici ni very demanding ndiramenya woni waku ni uriku iguru rigie dereti ino we rugameire mwena uriku ndikwenda gutua cira ni tondu haha njikarire gite gike njikarire ndibatie gukorwo ngitua cira ndihetwo rutha ona ni kambuni gukorwo ngitua cira ndita mumemerekia iyo ndiragutiga thiini wa moko maku ukorwo the daisy kana ukorwo ugitua cira we be the judge ati muciari ni umira ni atata nauga ni arateta muno gukorwo atiganiro ni ciana ciake na gatakati ga ciana ciake gakiname iria specifically cikimutiganeirie na agakiuga maundu maria arakorwo akienda gwikiro akauga ni arenda na nengerwo nginya taito didi ya mugunda nigetha agitikire taito didi kana ku akoragwo anengeretwo ni gwake akauga ni muhutu ndaheago gia kuria ndekaga atia maundu maingi wa muno na agakiuga ona hari mwana wiho wa mukandire ati ti mwana wake na akiuga ngang'ania niwe mwana wake. Tell me, what do you think? Derati ori we umioete atia kuringana nawe to ndiramenya no nginya ungikorwo twite cira na no nginya ungikorwo thikiriirie kindu gitagwo derati okure mwena wa online social media. Talk to me, tell me what do you think my dear, be the judge. Ureciria atia we unona je? Sina pita ya mama, yale alionionya mama
Aya, karibuni sana andũ online na hĩndĩ twacokereria na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ gũkĩrĩ na ndereti ĩkũrĩa mwena wa online social media platforms ya mũtumia wĩho ũrateta mũno makĩria na agakiuga atĩ nĩ atiganirwo nĩ ciana ciake by the way, na akorwo akiuga no ende mũno makĩria makorwo makĩmũrora anengerwo taito didi ya kũrĩa ikaraga nĩgetha amenye nĩ gwake akana mahitaji yake tu. What do you think? Happy birthday kule mwenye utako Esther Du wanja wa mau na kuona tena sana ni mwaingira moko ligago ni ati ya kurathi ni maodo 1212 najua ulikuwa mnashangaa ni Friday, karibuni sana. Oito wa mesuki okuga Ihuria Erefa itware ngari wega Ihuria Yoyo mingiri guthira Kumania na ikucia metoka Oito wa mesuki okuga Erefa itware ngari wega Yoyo mingiri guthira Kumania na ikucia metoka Joy wa Masharia Joy wa Masharia Joy wa Masharia Joy wa Masharia Alinesi ya goku ando mondo akinye gwake Yaurana no ithandũkũ ũgatiga andũ akuna maithori Alinesi ya goku ando mondo akinye gwake Yahurana no ithandũkũ ũgatiga andũ akuna maithori Iraiguire makĩrana mairago konja mũbuto tondũ ngari-inĩ aroni kĩimbake ngĩrĩ haroni atĩa Iraiguire makĩrana mairago konja mũbuto tondũ ngari-inĩ aroni kĩimbake ngĩrĩ haroni atĩa Turathoma magatheti na redio tunasikitika kupoteza ndugu zetu na vifo vya barabarani. Turathoma magatheti na redio tunasikitika kupoteza ndugu zetu na vifo vya barabarani. Sari mundo ire na ihoru wakwa kwereire karigo-inĩ igane Ngai waiguire tha ona niĩ ndingĩraina rũrũ Sari mundo ire na ihoru wakwa kwereire karigo-inĩ igane Ngai waiguire tha ona niĩ ndingĩraina rũrũ Mare godira na metino ya para Gari cia kwenjoya derefa mwasi tuire nyonga Ando nye mare godira na metino ya para Gari cia kwenjoya derefa mwasi tuire nyonga Muthenya wa Friday, feel good Friday. Nimwakaigua ndereba ciothe. Nimwaigua ndereba ciothe cia Githurai. Ndereba ciothe cia Zimmerman, ndereba ciothe cia Thika. Ndereba ciothe cia Naivasha, ndereba ciothe cia Naikuru.
ciaguthie gwitu Murang'a, ciaguthie Nyeri, ciaguthie Nanyuki, ciaguthie Nyahururu. Muraigua ndereba ciothe cia point ngari ciothe nĩ cia gũkua andũ o mũndũ akinye gwake wega. Mwaũrana no ithandũkũ mabamĩrĩ cigatigwo cirĩ na maithori. Ngari nĩ cia kwĩnjoya. Thaa 4 na ndagĩka 50 gũkũ nĩ kwa iNooro FM nĩ Feel Good Friday. Mũthuri nama ona mwahĩtania na mũtumia waku ambai mwarie tondũ na mama thanwa oime kĩondo kĩmwe. Mumechelewa. Unaniuliza kwani hausherehekei ati siku ya nyoka? Mumechelewa. Masari ati nyoka vya meenda wapi? Wameenda kutafuta pesa. Pesa otas. Mwarie na mamusarie anja tondo na makwerirwo timarona na ndo itume nduiriro ninge momenye itare ndundu rieriro rihuragwo na njugu mai mwene kwaria ni kwendana muthuria ngenagana mutumia nagana ndonge kiria ungi nihendaga umwe wao wetwe kiguya muthuria ngioka igoro mutumia kaigoro nonge horerio ngi nihendaga umwe wao wetwe kirimu bere ya mutumia nama orete gwake niambe nama eyurie kana ne akerira kaba atange orete tondo ya kuma gwake atungaga romenje makamunania switi kanani ohane kahimbi totakigwa akarekio bara muthuria ngenagana mutumia nagana nonge kiriongi nihendaga umwe wao etwe kigwa muthuria ngioka igoro mutumia kaigoro nonge horeriongi nihendaga umwe wao etwe kirimo ambere ya muthuri na mama tiganete na mutumia wake mambeme yurie ciana ikurora naku na mbere ya muthuri na mama tiganete na mutumia wake mambeme yurie ciana icio ikuigwate muthuri angenagana mutumia nagana nonge kiria ungi nihendaga umwe wao wetwe kigwa muthuri angioka igoro mutumia kaigoro nonge horerio ngi nihendaga umwe wao wetwe kirimu muthuri angioka igoro mutumia kaigoro hari mundu bati gukorwo agithie thina no ucio ni muthuri tirede mutumia bati ayaje sasa muthuri na mama tiganete na mutumia wake mambeme yurie ciana ikurora naku na mbere ya muthuri na mama tiganete na mutumia wake. Tiwa Masharia huu kuja live kwa sababu wewe unatarajua ulikuwa unalia hapo kama mtoto. Mutumia nagana nonge kiria ungi nihendaga atwe kigwa muthuri angioka igoro mutumia kaigoro nonge horerio ngi nihendaga umwe wao atwe kirimo Jamani Shikiwa, thank you so much. Amasharidagi okathi. Ati muthuri angenege na mutumia wake anege no gatakate kao mari arivatie gukathi ori ongi. Ati nituneganire muno baby. Hora no vatie kuhoreria ori ongi between the man and the woman. Muthuri angioka igoro, mutumia kaigoro, no ngehoreria ongi.
endaga umwe wao etue kirimo ni joy no wetua kirimo ndamya ni ao matagwa no ndida kuga to ndida ku ni ninge kupaswo online no na ndida kuga ati ni atumia ndida kuga ni athuri no ithwe ni toy ni amahuahuaga marakara ni amerikagira magecokera makora ini mahaha ni twitirie mugacokanwo mukaendana ringi ndida kuga ni ao iNooro FM ona muroka irete iNooro noyo era sinamo iNooro FM on the way from Australia Kimani ni ndona nwa geithia muno makiria Kimani wa Australia wakejira gugeithirie nyina wa Shiro na ithe wa Shiro me hari ugomeno wa Nyambare na wakiuga de mathakire rwa the late John Di Matteo wende uroraga ciari Kimani wa Australia tumenyerere aciari ma lakini nimeuliza swali rahisi sana tena sana. Do you think some of our parents are demanding? Do you think? Musiere ale moyo tidero ale pasa ona que corone que anje mugambo waketu iboga que mweke gitagera mwanage eunene kanywere ire ne joe kerita eunene kanywere ire ne joe kerita ewo iriore na siariaku amenyagerere itaiare liko kuiburia ale moyo tidero ale fata waetania na mutumia kamo igwithania mugetania na pura thakamo areria ndayukage mboco ya gwathi mukenyurana ndayukage mboco ya gwathi mukenyurana uibaba wandwarire kiama-ini gia thuri ugithio kinutira morio kiakanira kinyokithia na uge koma thayo ndani nogethomithia ngigea na uge wa karamu nogethomithia ngigea na uge wa karamu iwo iriore na aciari aku mamenyagirire itairia ririko menyerera aciari nare naria maito yakomisi mona damo na kono dio waku nane nyire baba no ke mwangekera oge toma twetagwo pare ya wakagai oge toma twetagwo pare ya wakagai ay oye kaporo gaito demo akafoi andinina ya mega moko diga komera oi wakira iroga itokarega nyingike aya gaka itotore ara mabya twanirie oya gaka itotore ara mabya twanirie iwo irare na aciari aku mamenyagirire itairia ririko keharae chairman wa nutak muroereri wa arimi a makandania nawe musiere ale moyo ndukana murume ona muthenya uria kona niakogothokera andu akumucokeria tamawe miango mai manjogu mendaga gukinywo mahora mai manjogu mendaga gukinywo mahora mandera geitheria mami wangare ucio niwe twatigeirwo anjiko uroka matinigoro matire ugeithia njoki mami mumenyerere aciari aya tukona irathimo mumenyerere aciari aya tukona irathimo iwo iwe wina aciari aku
mwamenyagĩrĩre ikairia rĩriko wera aciari aku chunga wao ukagĩtaraire ukerira thaa kenda tigarĩtie sekondi cigana noguo tũthomera mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Munga wa Waithira aka Baba Elias mathaa uramenyithio nĩ iNooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. iNooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. iNooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ iNooro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. iNooro FM. iNooro mĩaraho. Ni thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. Onjoria kaunti-inĩ ya Naroko maugĩte marĩ na wagagu mũnene wa kũhaica gwa thogora wa maguta na gĩkĩro kĩnene kũrũmĩrĩra